Thutha wa thiku ithano cia micemanio cikaro na igomano, Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niatirihire iceera riake ria thiku ithano bururi-ini wa Ngeretha. Hĩndĩ iceera rĩrĩ rĩrĩa rĩambĩrĩirie na President kũhũra mbugi ya kũhingũra wonjoria thoko-inĩ ya wendia wa shares ya London Stock Exchange kerega kiumia gĩkĩ, mũgathe nĩarendekithĩirie onjoria na aigithia kimabururi mahĩmbĩrie mĩeke ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bururi-ini. My government has also signed a memorandum of understanding with the stock exchange to dual list the national oil company in both Nairobi and London, and to develop a direct connection between the two financial markets. Hĩndĩ igongona rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩyo Donald Braydon nĩeranĩire thoko ĩyo nĩ kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia waki ũndũ ũmwe na biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ. Oho President nĩaracemanirie na Prime Minister wa Canada Justin Trudeau ũrĩa ũreranĩire kũnyita mbaru kĩgomano kĩa Blue Economy kĩrĩa gĩgatabanio gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Mũcemanio-inĩ wa atongoria a mabũrũri marĩa mombĩte ngwataniro ya Commonwealth, atongoria aya nĩmarekiranĩire ngirimiti ya mũigana wa $2 tiririoni 2 cia kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya, hamwe na ngirimiti ingĩ cia kũhũrana na ũtoi na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Okaida-inĩ kau President nĩaragĩire na mweke wa gũtarĩria kioneki giake kĩa bũrũri gĩikaro-inĩ kĩa Chatham House kũrĩa atambũrũkirie ciĩgiĩ itugi cia Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.